Nĩ ũthaka wa irio itiganĩte thoko ya Marigiti ũrĩa umanĩte na rĩera rĩega rĩa mbura ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ta kaunti iria irĩmagwo cia Garissa, Makueni, Isiolo, Kajiado, Nyandarua na ingĩ. No kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkinyia mĩrigo ĩrĩa yumĩte Nyandarua, Garissa na Makueni ũrarĩ ũndũ mũritũ amu marori maingĩ marahatĩire thabarĩ-inĩ nĩ barabara gũthũka. Bara nĩ ratuĩkĩte mwena wa Garissa, mwena wa Makueni ona kwa bara no ĩratuĩkĩte, mwena wa Hola wakora indo nyingĩ itirokaga gũkũ thoko. Thaici tũtingĩrĩra tondũ thaici ũguo biacara nĩ rathiĩ ĩkĩũkagĩrĩria, ndũngĩringithania na hau ũguo gabere tondũ ona rĩngĩ nĩ ũrakoraga mũndũ wendagia gũkorwo nĩ ta waru 10, rĩngĩ ũgakora ningĩ nĩ arendia ta waru 3 kana 4. Rĩu thaici ũguo nĩ hĩndĩ biacara ĩrathiĩ ĩkĩũkagĩrĩria. Tondũ thaici ũguo mũndũ ũrendagia onokorwo nĩ tũngũnia 3 thaici nĩ ũrona nĩ arendia ngũnia 5, 6. No thutha wa mbura kwamba gũcenia ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, marauga mĩhang'o nĩ ĩcokereirie o ta mũtugo, ona gũtuĩka indo imwe ta waru irokanĩire thoko ciĩ nyingĩ na gũcũngĩrĩria thogora wacio kũgũa. Nĩ thogora tũramĩendagia na ciringi 1,400, no thaici ũguo waru ĩno nĩ tũramĩendia 800 na 600 nginya 700 hau ũguo. Bei thĩ tondũ magereti nĩ kuma 30 bob iembe rĩmwe rĩrĩ, ĩbatiĩ nĩ kuma 30 bob, thaici marendio gĩbaũ. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrairĩra ĩramahũrũra mũno kũrĩa mĩgũnda. Yamahũrũra kũrathiĩ atĩa? Yamahũrũra rĩu magĩthiĩ na maĩ, rĩu tweterere marĩa mau meho rĩ matakũrĩte makũre nĩgetha moke na nĩmo maya. No wona kũhana ũguo, marauga gĩtũngũrũ nĩkĩo kĩna goro mũno thoko-inĩ ĩno, nĩ ũkunderu wakĩo thoko-inĩ amu itũngũrũ nyingĩ irathũkĩire mĩgũnda na ingĩ irakinya thoko ciĩ mbuthu nĩ gũikara barabara mũno ihatĩte nĩ mbura. Rĩu ũgakora neti ĩno ya kiro 20 rĩ, handũ wa yume kiro 20 yaitwo thĩ nĩ irarutwo itũngũrũ iria ithũkĩte tũciĩtaga muozo gũkũ ta kiro 5 igatigara kiro 15, ũgakora mwene gĩtũngũrũ rĩ arahe. Nĩ ũrathiĩ ũgakora korwo nĩ gũka rori ta 10, rĩngĩ nĩ ũkaingĩra kũrĩa ũguo thoko ũgakora kwĩna ngari ta 2 kana 3. Gĩkĩ rĩ neti ya kiro 20 rĩ tũrakĩendia 2,000, koguo no tuge nĩ kĩgwĩte na ciringi 5 harĩ kiro mbere ũguo kĩraimaga. Thengia wa maya mothe onjoria nĩ matabanĩtie igongona rĩa mahoya makĩmũrĩka mamwe ma moritũ marĩa matũngĩte mwaka ũyũ na kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa megwĩthema mamwe mamo. Andũ thondekere nginya uchumi tondũ uchumi witũ ti mwega, tũrĩ ahinyĩrĩrie na magoti nĩ mongereirwo mũno, ũrĩa tũgeretie gũteta na tũkandĩkĩra nginya mũnene witũ na tũkandĩkĩra nginya kaunti ceci tũthondekerwo nĩguo tũhote kũruta wĩra. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtigwĩka demonstrations, tũkũgeria kũ approach issue with soberness nĩgetha at least tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩka. Na nĩ tũroria nginya kanitha ahunjia anene nĩo maiguaga mũno nĩ andũ acio mekũrĩa State House, ona makagera kũmera makamera andũ gũkũ ti akenu, mawĩra nĩ kũhuka marahuka. Nĩ moka kũringana na onjoria yo koretwo na mĩambato na mĩikũrũko makiuga harĩa harehĩrĩirie nĩ rĩrĩa marori maragega gũkorwo magĩkinya thoko nĩ barabara gũthũka nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, no rĩu kuona nĩ yambĩtie gũkorwo ĩgĩkĩa, marauga mena mwĩhoko kuma tarĩki 12 kahũa kao nĩgekwambĩrĩria kwĩruha. Tũrorete kĩmera gĩa thigũkũ ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.